ngioya thimu kai onire ki thimu-ini iyo ni roigwa kugwa ahiki ai ngiuga kana thimu yo ti yake mani mendirikanaga very well Kevo ndoire thimu ngeina mania ngirora kana ni cover yake mani confirm kana yake ngihoria ngirora profile as in wallpaper ngiona ni yake na mwana yakwa riu magia kinjira atiriri let me advise you ambia bwana wako wachane na wanawake na erute guikara na mutumia umwe ni magi wa kwira ni magi wa ndomira message ajira atiriri mwambie ache kunisumbua ale kwanza ni twathumbũranire muno nginya uriri handu nginya I would ask for sex na akarega na niĩ kinya hindu yake na ngamwira hapana riu nituikare guo urenda ivo na ivo to my shock kateni ni njokie na ni muthenya itambaya ni njarure na ni iti cieri ikombe cia ndiro si gitei-ini metha iguru ni igiri ha gitiri ukiugire nduracoka perfume ile yekuo ri sio yangu vitu mingi weird ngihanda maito meri kimera giakwa gikiagira ngai akinyonekanira ndi kana wiru wake murire ngihingurira nguku ngirirwo nyeni ciothe ciari hau nja sikirio sio ahingurire nguku akiendaga intentionally Natiga njira atiriri no oragia sister yake Kimani gutigwo nau so ndarigagwo ndathie theater ri afu ne jigua stories cia mundu wathire theater akigia kana ge survive akiaga gucoka mathi akigutha we udamuragia Kimani ri egutigwo nau ne true to be told ne ndendete mwanake ucio ne ndamwendete ugo no kiuri roria genuine ndiroria Kimani egutigwo nau arafu ne ndonete uhuthu wa Kimani no ritu wa Kimani so ne ndaiguaga tha ona njiguite maingi ne ndaiguaga tha cia Kimani so ndarigagwo egutigwo nau so na ngithie theater na ngirikirio luckily auntie yake pia alikuwa wa theater to twatiganire na muthoni haha murango-ini wa theater she was na nie ngiingira theater kura ndaingirire theater ri auntie yake luckily ri na akiruta kabira theater so ndathie ngiheo mwana yes ngipikopoa mtoto na ngionio mwana yes uhumbagirwo guo mwana ukane ukonio the private part ngionio mwana ngiuga ni boy na ngikena muno ngigwa ni karira tutionanie na mwana wako mambo shwari ngigwa ni vure biu beti ni yahia nikahi ngikara rutwo theater ngitwarwo recovery room atukimenyana na arata hau recovery room ri auntie ni okire kijuria sasa ni urikirio ngimwira ini ndikirio kijira you are very strong nigo auntie yake ajirire etagwo auntie Becky na agithie so ni ndaikarire muno na nie ngiuma ngirutwo ru recovery ngitwarwo ru ward gitanda-ini giakwa na ngithie nie ngiikara ndarehero mwana aria ngiri mareheirwo mwana ni ndiareherwo mwana undu uri ukiri fani ni ati ni ndiareheirwo mwana ndagitari ndareheirwo mwana ni baba wa Kimani baba Karanja ru mwana akwetagwo Karanja Kimani ni ru ni baba ru Kimani ni warehire mwana na mamu wao mimi mena ciana mwana wakwa and I was very happy because the dad ameguza mtoto before mimi I felt it good tondu ni ari na itanya ria kugia mwana ucio so na ngikena muno by the way ngioka ni ndari munyotu ndagire kahi uria wari wendi wakwa etagwo Mark Karanja Kimani so ni ndakenire muno atugiikara muno thibitari ikara mamu wagioka tukakaa pamoja sisi wote jikarite ri mwiro ni ajeriria atiriri no Kimani yako ndakoroka wira ni ndamura ndagathie wira Kimani alikuwa ndaka aende job alafu ndo akuje jioni mwiro ni amwirite ndagathie wira so I felt hapo aliniangusha kidogo how can you uniambie umeacha nimeko uchungu unaweza jenda job but anyway I took it so slightly because I was ndendete muno ndendete Kimani ndionaga wathe wake muno so na ngiikara hau ndaigua hotete muno nginyua mai we wa CS ri he mathaa maria tofati kuhuthira kindu so ndanyua mai ri mind you he was a doctor and he wouldn't tell me ndagikwira akuniambia nginyua mai ngitahika ngigua ruo kironda but I thank God mamu wao ri ni anyonirie wendo
alini actually remember very well akinisugu hapa nyuma na akioya mai mau data hikagithie na agita na agioka na akijira ndikaria kindu kingi ni ndaikaria muno itarite so nilikula the next day na ngogithi mwana wakwa kila kitu mamu wao muthenya after thikwe mamu wao ni andeheire nguo ni ndahorire Kimani ngimuria atirire mwana akainukio naki tondu nguo ira ndahetwo ni mamu ri twari twa mtush to ni twa ndamwikira thibitari ngiuria Kimani mwana akainuka naki kijira muthoni ni eguka na nguo no sister yake ni akenire muno ndagia mwana sana uyo tari uhinga so ni akenire muno ndagia mwana so athire akigura nguo njeru cia supermarket cia boutique baby shop ya mtoto kidehera shawl na pack mzima ya pieces 12 cia mwana so aigire mwana wao kuinukio na nguo njeru na ngi appreciate muno ngeneana iria ndokite nacio na akitiga nguo icio ingi njeru mwana muthenya wa kuinuka ri kwagite na thigithigi muthenya ucio tondu no ririkana ni ndakwirite he hindi mamu wao ikaririe Kimani thi akimwetia bia cia gubanga uria mainukire kila kitu so tukiinuka ri Kimani waje ndai na bia cia taxi ndari onaki kathoraga mbeca ni ndioi by the way kana mari ona magi ni magi ni ndioi kama mari ana magi tondu magi ni ndirikanaga he muthenya twathire into sana tukaanza kuongea naye as women akithiro na bia cia Kimani ndariaga na mamu wao waigaga ni woriaga bia Kimani ni kwathoraga mbeca sijui ona muthi ungejuria ndioi no muthi ndioi ndaici ataithagia mwana yes ni ndioi to mona ikara mamu wao so akijada ina bia indirikanaga murata wakwa anaitwa Betty Betty ni wendetirie bia etagwo Betty Njeri Betty ni wendetirie bia nginengera Kimani nake ni ari na ingi akiongerera ingi mukiinuka ngiinukio ndegirirwo ni kazini yake etagwo Mbugua tukiinuka process ya kurera ya bia mwana kila kindu Kimani ni ageire muno wendo wa mwana tore ndirikanaga mwana wako wa thiku igire ni apostitwo ena baba oja ageyotithio rio hindo ni kimende mitandaoni meja ena ga t-shirt ka orange ni ndirikanaga mbica iyo ageyotariwa so akona ni ndirakoma ngagurumuka ngakora ndire na mwana ni oirwo na thambi mena dad agathambania kila kitu Kimani ru nginya ngeithi ciakwa igithira aimera wira guka koya mwana ni ona ndikugeithio nduru mwana kaba munyendere mwana ni endo we ni sawa yes and they went waki wana mapenzi sana so ni ndaiguaga ndeto nyingi muno out mother in law so ni ndirikanaga mami ni mokire kundira njahi na magioka na gwitu njahi cia mwana iriago na curu wa mukio mokire na mitungi gwitu unduire wa gwitu nducokagia mutungi moko matheri ucokagia na kindu so ndetirie thagiri ingi ciaumite na ngigurira mami wiga ni ngacokia mitungi na ngacokia mitungi na kiria na thagiri ici thagiri kajiko classic sana kena nginya ka grill ungicinira nyama so ngioya jiko ngitwara tugithi Kimendere nguite mwana na jiko na mitungi ni ndorire mamu wake mani tone wanyumagaririe ndamurie mamu ni unyendete ajire nie nawe no fati kuria ungi uguo nie ni fati gukurika ni unyendete ndajokeirie kiuria kiu so mimi nikaenda gari nikapanda gari za kwetu nikaenda hindi yore twatiganire nake athiaga Naivasha ni akaga Naivasha eventually mamu oni acokire agithama kiria kore twikara Kimende agithie Naivasha akigura broti na agiaka agithie Naivasha na tugiikara muno baithe tugiikara wega tutegucongoirana onoko ni urakihitia ukona ni urageria kwaga kumurakaria tondu mwi under the same roof tugiikara wega tugaikara na mwana kila kitu ngihona ni ndiahiuhiirwo ati uria mundu ikaraga na mundu mucie ndiahiuhiirwo guo ndahiuhagirio inawe magutiga maruga curu matige maruga irio mamu wao ni ndagitari Kijabi sister yake ni ndagitari Kijabi Kimani ni ndagitari athia Karatina so I'm left alone niko na mtoto wameenda no irio ni ndatigagirwo na curu na indo ciothe ingibatara ati gucenjia mwana niko hapo na thimu ri ikiri na kadi ni ndirikanaga hindo nginya nyanjikagira credit ni ngumahurira ni cenjio rimwe ti ta hari waguraga ndaipa ithatu riu ni aku accept mwana we accept mwana credit ni akunjikirira kila kitu ikakuwa sawa so tugeikara muno tugeikara muno wega by the way mwana ewa meri etaturi niho ndambirie kunote changes ya Kimani
kundu ataranisha utagira ri ni ambia kunguma kundu ndroe nginya password ya thimu ri ni acenjio kundu ndiramuhoya nginya kandi akanjira huthire no akanjira he number akadial akanyitira njarie no uria ndiraria nake ngire kiugwa akarenga akoya thimu yake mimi na with my own suspicious na nikio wiragwo kiria wothe wetha ni ukionaga so mimi ngishuku kuna kitu inaendelea kithie na ngirora ni agweteirio horo wa Emily Emily was not there first wife wake yes ari no ngitiga Grace ari no ngitiga magi ai no ambere ari na Rosi matimire mahikanitie no mari ndogo pio tu next end aciari ni moye agioka Emily agioka magi na nie runi ndare fourth wife wa kana mutumia wa kana at 19 years old kimani nake 19 years old I was fourth wife hai hau no ndona ire maundu ngioya thimu kai onire ki thimu-ini iyo niroigwa kugwa ahiki ai ngiuga kana thimu yoti yake manie mendirikanaga very well kevo ndoire thimu ngeina mania ngirora kana ni cover yake mani kana yake ngihoria ngirora profile as in wallpaper ngiona ni yake na mwana ngihoria ringi ngingira ringi nenda una he uri ucuthagia ukona okay iyo password iracorwo guo ngime master ngirora kindu kia mbere ndekire ri ndoire namba ya cia hikia ciothe ngiciandika karatathi-ini unfortunately thimu yako ikiura so ndaikari itari na thimu ndaikari na gatululu kasimu kadogo ngikara kejira ndimune mbia akinyongerera ingi ngimune ngiri thano akinyongerera ngiri thatu akindehera thimu yetagwo X age akingurira thimu namba ngire ndia cithire karatathi-ini ndiriona cio ngiciandika na kama kadimire huriria hikia cio ndi mahuri ya ndiuri cia kinamba ndoya nguguruka gisikara nacio ni wiru gisikara nacio guo twathii na mbere mamu wa wathama birthday ya mbere ri ngikira mwana birthday ndio ni atia gwathire that birthday ndamikire kwina igongona ni ndokire rukurirwo njahi ni andu a mwena wao magioka tugika birthday twamikire njahi na birthday muthenya ucio ri Kimani ni endete mubira muno he mbia ndanetwo cash acio ngimarehete iheo no he mbia ndonire ngiheo cash Kimani ni athia mubira Kimani ndari mbia iruga ni ndirikanaga ria rugamirwo ni mamu wao ngicoka ngimucokeria mbia na he ingi ndetitie gicagi gwitu no ndiendaga mamu wao amenye to ni angiarakarire niki giatuma wetie mbia gicagi kwanyu na nie ndiho so ndierire mamu wa Kimani no ndetirie imwe angira mam nie ndina ageni na ndiri no ria ingika we ndumira tu mbia na akindumira mbia Kimani utuko ri ru ageni ni mainuka twatigwo mamu wa Kimani sister ya Kimani nie na mwana na Kimani kwari na mubira ndirikana wari mubira wa Arsenal kijana athi mubira kijana ndimune mbia kimuria mbia iriku Kimani irio neirwo kimura ni ndiraririkana kuria ire kijana ndiraririkana kina mbia ni woneirwo hindi aranicautia na mamu we hau kiria kenyumanirie ngoro kagitia mbeca nyine hau kiria kenyumanirie ngoro mamu wanjirire atiriri niki urauma Kimani mbia ndumuni night ciake riu nyina ni asaidi na mwanake ndacokire na thiini ngikengaria maithori ndirikanaga wega ndehurire na nduve to ndiari na ngacibo ndoire nduve uria njaritio riri ngihura tie nduve show ya monere arehirwo njeru niyo ndatumurire ngihurwo nayo maithori ngimune mbia ngimwira kethie agioka oka kerore gabira thio kerore mubira mostly oka tha 8 na kuma hau ndiariri mamu wa Kimani nginya gugituka na gugikia ndimire njariri mamu wa Kimani na hau neho niona ni ngoro yako na mamu wa Kimani cia birie gutigana agithie mubira agioka kindu tha 8 ndiakomete ndaikarite thi ndo ngithiri mwana agikoma mwana akomire haha so ongete aikarite yo tugikoma nie ngitira ni piroriri ni ngikomo nginya ringira kingira ngimuhingurira ngimuria atiriri niki gitumire unicautire mbere ya mamu wanyu na rikoro ona unjirire turiika thiru ni maundu mariko wambia nitia kunegenia rucio ndi wira ngimwira ni sawa ngikoma agikoma agikira rucini akihariria tugithi na mbere mamu wao akiroka guthie agithie tondu na ru aikaraga na Ivasha so akiroka guthie so ngitigwo ndi wika ngithambia ni matigire mathambia thindo so no guspark dasparkire cia ndiro ngibanga wega na maisha magithi na mbere o wega tugathie ru hindi ru twambia nginya kuhitani ni undu wa hiki umwe mwe ndirikanaga
rihia riria rinene pio ndekire to ni juga ru ni rihia na ni ria kwiyendera ni ndoire thimu ya Kimani ngiona yari magi bado ni machataga na magi woka watu sina o wenda guturaga ni machataga nake ngioya thimu yakwa riu magi akinjira atiriri let me advise you ambia bwana wako wachane na wanawake na erute guikara na mutumia umwe riu ni magi wako ni magi wadumira message ajira atiriri mwambie ache kunisumbua ale kwanza kai nigetha kuhakikisha ri ndoire thimu ya Kimani ni ndiarugagirira by the way kuya thimu ya Kimani ri ndonire niwe kwambetie kwaria na magi ti magi ukumwambetie niwe gutextite magi mbere Kimani niwe textite amwirite atia iro salamu sasa magi akpostire bisa mena mundurume Kimani akimwira atiriri nimeona uli move on congratulations but ndanyitire ru ndacokire ku realize congratulation ino ri ndiari ya wega ni wiru araigua ni wiru ati congratulation iliona uli move on ngiuria Kimani ni nini mbaya na wewe nikimurorania na magi aranumira ki bra story mingi gicoka ngirealize hari ginya na mwiretu etagwo Triza ru ginya Triza asevetwo Triza Kim o gatagati-ini gaka o gatagati kaya hikire heno ngiru etagwo Triza umenye aya na ndakwira ri nio moikaine ni aciari no aya agatagati ri nio maratuma tuhitanie no yo tuhitanie no ni ngenda kumenya kiini gia maundu ma mothe niki ngioya namba ya Emily ngioya namba ya Magi ngioya namba ya Rose ndiahotire ku access to Rose ona nderirwo niwe wathire maju tiona ti uyu ngideragwo itana text Emily ri ngiona mbica cia muthenya umwe Kimani akinjira atiriri ndirathie kuona mwana ngimuria mwana uriku mwana wa Emily ngimura ni sawa ugo mwana Emily mari na mwana Emily ni magite nginya mwana so mwana wa Emily ni athumburagwo muno ni tonsils and remember very well he's a doctor so he wanted to go amuone na mwire dawa kijani athi kuona mwana ni by the direge na ngimuhariri by the way actually nilimvalisha smart to ndendaga muhiki ucio one atiriri Kima ametoka mahali na agithie athie ri we kwa ini ugiuka agiuka nginote kuna fishy phone calls nje agithie na make some phone calls radio kana akimuragini agikinyira kana ki I didn't concentrate sana muthenya ungi etoro ringi ya thimu yake ru ndio ndambia ginya suspicious ginya ndambia ru ginya wendo wakwa no wathie wabirie kunyiha no wambie kunyiha ngioya thimu yake kiria kiandungire ne mbica cia muhiki ena nguo cia thiini Emily kana ni uriku ucio Emily we ngimuria atiriri mwana niliona ni ndiamuriri by the Kimani ndauririe Emily atiriri ndandikire Emily ngimuria atiriri sumeoleka what if your husband upate picha za ex wa husband yako kama hizi unaweza feel aje na sio kukuthreaten na kuthreaten but ujue pia mimi naweza access namba ya bwanako na nimwambie what is going on akihurira akinjira hapana ona ni Kimani urani pressure ni oretirie bra ngimara ni sawa but kindly don't rudia this wajua Kimani ali move on na nginya mwana kijana ni sawa I will try my best Yoria ru mamu wao ri ndirikanaga ari kanitha ni ndiarugamira mamu wao kambi muno Kimani ni mamreke nyinuke no mamu wao ni anotire he undu wi ngoro-ini yakwa Kimani ni mamde murakaru to ino karu ngimuhura thimu Kimani ni mamde murakaru tondu no ni gukurathi na mbere njira ni sawa ni ntwathiaga ru jahi cia mwana ungi bado wa mwena wao handu hetagwo Nyambari muthenya ucio kwa September I remember very well it was on September utuko ucio mamu wao ni okire twariririo horo wa mbica ici wonire na ndamuria na kana so ngita mamu wao ni ukumwira kwina mbica ngita mamu wao tukiaririria Kimani ni akanire na kiria kinduraga na ndigatiga kuuga uguo mamu wao asaidire na Kimani even after mbica ici yes amuriria atiriri anjiria we wamboi niwe muru thimu yene tigana nayo kimera sawa mam na kuma hende yo yuraga ikiaga ona mamu wa Kimani angiranjitire na Ivasha anjuria kana turi sawa ndamura twi sawa Wambia tuko sawa ona ingerari tuhirwo ni ngoro ona mami mojiari ndireraga mundu to ndireraga atiriri nimesema hivyo niguo mehia mari gutuika no ni mako so twagianaga na Kimani either to solve kana twage gusolve hivyo ndo ilikuwa so na mbica cia Emily kireha maundu maingi gicoka ngiona chat ingi magi sex chatting na muiritu na Emily reu kana ruo Emily ongireu ongi mari mahatha maikaraga kagui meranaga atia ai titoginya ciorire kevo ginya ngenyarara ginya ngiuria atiriri ni kununga ndiranunga niki ndeka niki itareka ndirekaga niguo
Giconfront muiritu ucio. Muiritu ucio akija ate uliona chat gemera niliona vizuri actually hata niko nazo kwa simu naweza kutumia. Muiritu ucio jirani sawa nitaacha. Funny thing and what shocked me up. Kimani macokire kuni discuss na muiritu ucio. Na muiritu uri? Yes. Maugaga atia? Achana huyo, achana yeye. Ni mjinga sana, bra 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 atigana nake utiro ndwage. Utiro ndwage. Na ngikiriria macio mothe. And so ndaigua uritu ngoro muno ni maundu mau mothe. So iki happen ngigawira Kimende. Tondu ndonire ndirathinika muno. Ndire bia, mundurume oni ndagitari aratinda akiga roni ndare kuheo nake. So ngigawira Kimende. Ndaigawira Kimende ndaigite hoteli Kimende. Kawira gashika. Funny enough niona ni njugaga tariu ongirora mabeshte makwa othe ni arume. So I would find myself customer aige akwa ni arume. So ndaigawira wega washika. I remember my dad. Dad witu niwe wandumeire mbia na ngiboost wira ucio wega muno. Ukinyita. Ngika ndambia kwandikana. Wow. Ndahura gicagi gwitu ndehero muiritu umwe tondu ndienda kwandika andu a Kimende tondu ndimoe ni hindi ndaumira Kimende ndioe andu. Ndahura gicagi gwitu ndarehero cousin, actually cousin yakwa, auntie yakwa uria ingita auntie not ni munini. Oka twateithania nake. Ndiyo ni atia gwathi ndamutwara daycare. So daycare it was ni urona mwana ni aragucia heho muno. So issue ikirehwo ndendaga kuninwo no issue irarehwo ni ndirarwaria mwana. Alafu I used to do things. Tondu ndirikanaga wira ucio ni wangurire indo nyingi muno. Ndagurire a lot of utensils, kila kitu ya carpet, kila kitu everything. So ndewira Kimende ri ru mami umenye jahi cia mbere iria mokire ngicokia mitungire ciari cia kuonia mwana ritho. So ni mabangire ru na andu itura ni meguthi kwa wambo ikuria hikire kurira mwana wake jahi. Niguo. So mami magioka hindo ndewira Kimende mami akirugamira iruga riothe. Ndiyo kana nikio giaturire andu a in-law a Kimende kana niki amwe uri ungi. Mami agioka wega pio. Tondu ndirikanaga bahasha ya mami yari na more than 50,000. Wow. 50,000 iyo ni bahasha. Akindehera indo cia nyumba like water electronics nyingi muno. Na indo vitu mina nguo za mtoto na nguo ciakwa na nginya heo cia Kimani. Agioka kuma hau niho twambiririe thina mamu wa Kimani. Kinjira uria fati kuhinga wira Kimende ndirarwaria mwana story nyingi muno. So ngimwira ni sawa ni ngumenya tondu ndirikanaga twatwaranire na mamu wao. Kinjira riu ni ukwenda umenye uria uritigagira mwana mwethe mbia itha mwandikire mwana maid na tondu ndiramenya Kimani ni wahikire ndirenda kwandika maid. Ona riu hindo riu nimenyire Kimani no Kimani ni wandu ni mundu wahiki. So ni ndiretigira muno wetha muiritu wa wira ni undu wa Kimani. So ndariskaga kabathi na ndiki mwana ni mutige ndiki kana thie nake ndinde mugongo nyendie irio mwana akwe mugongo. So ngitigana nginya na wira wa Kimende tondu ndaringiirwo muno ni andu. Urugamia wira? Ngiurugamia. Na ndaditu ni arakarire muno. Ni arakarire muno pio. So na ngitigana na wira ucio pio na ngiinuka gicagi. Kimende ni kwa irio. Ngiamwa ru ni kurima ngurima. No mbere yo guo ri ni ndarimirie kwa mwana ki witagwo Dennis Gathu. Ni murimo ru wa kuria ndahikite. Ni ndarimia wega pio. Ndarimia na mwana ngongo. Hinde muthuri wakwa ni ndagitari. Tondu ndirikanaga ngihinga wira ri mamu wa Kimani agerire mutumia wari thoko wetagwo nyina mbui wa Kimemia. Amwirire atiriri mushara wa Kimani ri no ujige nyumba nginya na ciana 8. No are atai. Ambire akira nyina mbui wewe mutumia muru muno ni urarehire muiritu kambe na mwana ni munini. We ohoro ucio ukindura pio ngiuga ni sawa haithuru. So ni na ngithi na mbere na kila kitu ikakuwa sawa. Ngirikava ngithi gifarua ndirikanaga ndarihagwo 400 400 ama 6 either mana gifarua kuhanda mbembe afu ku Kimende gutire imera yu unapandanga kupanda to kwebura turakuraga yone rune irio sturaga ciuci ru mbia iria ndirikanaga mushara umwe wa Dennis ri niguo ndatire ru nego invest mugunda-ini. Aya Kimani ngimwira atiriri tondu wina mushara ri ndirikanaga twavurugana ri twetire muiritu wa mutumia wari neighbor itu etagwo sister kana mamu wa Salome wa Shiko. Akimwira Kimani gutire undu ungithie wina ng'ombe wina mugunda na wina mushara nengera wa boy kindu kimwe. Kimani sawa ni ngumune ng'ombe
na mugunda ni ndigo na mucara na tukiguitha mukiguithania no igwa ng'ombe ni ciakwa aya tuikara gwitũ nĩ gĩthũngũri so gwitũ ng'ombe iria nĩ njũĩ gũtungata ndatungata ng'ombe ciage iria ha ndungata ng'ombe twatungata ng'ombe muthenya ũmwe rĩ ngioya ngiri mamu wao nĩ aigirwo kũrĩ arĩ Naivasha alikuwa ameibiwa vitu so ngioya ngiri atuhe atumia mabangĩte kanitha nĩ megũthimwo kuona nyina akĩmani so ngioya ngiri ngĩtũmĩra mamu wa Kĩmani no igona ti mami ndatũmĩra nĩ nyina akĩmani ĩyo yendete hakuhĩ hũrwo ĩra atũmĩra mamu wao ti mami ng'ombe exactly no na ti mami ndatũma nĩ mamu wao ĩyo ngiri yarehire thĩna kĩbo nginya handũ ndamwĩrĩte atĩrĩrĩ hetu ũtukũ mwethi ndĩyendie ngũrehere mbia nĩ ndamwĩrĩtwo nĩ ndirikanaga ngĩmwĩra ciugo icio basi kĩhetu thiĩ ndĩyũrũrie tu ngũrehere mbia kana tu thiĩ ndute wĩra kĩrabu ngĩrĩhwo ngũrehere mbia kwa hiyo ngiri nĩ gũtũma ufanye hizi mambo zote so ugathiĩ ũkĩnotaga nilinote vitu mingi weird ngĩhanda maito merĩ kĩmera gĩakwa gĩkĩagĩra Ngai akĩnyonekanĩra ndiũĩ kana nĩ wĩiru wake mũrĩire akĩhingũrĩra ngũkũ ngĩrĩrwo nyeni ciothe ciarĩ hau nja sikĩrĩo cio ahingũrĩire ngũkũ akĩendaga intentionally arakiona gĩito kĩ hau ici nĩ ngũkũ cikiaga agĩcihingũrĩra kĩmũra nĩ sawa kĩmũria akorwo nũ nĩ mũirĩtu ũrĩa mũtumia ũrĩa twetete rita rĩa mbere etagwo Washiko kĩmũria atĩrĩrĩ hai uhingũrĩre ngũkũ na kwĩna irio kĩmera citingĩrĩa nyeni kiu kiugo kĩandurire ngiuga nĩ sawa niĩ na ngĩthi na mbere ndiyo nĩ atĩa gwathire akĩnjetia ng'ombe kĩmera nĩ sawa oya ng'ombe nĩ ngũgĩtigwo na mũgũnda so ukonaga ndĩ mũgũnda nĩ githĩ ndoya ng'ombe rĩu niĩ ndĩ na mũgũnda mũtheri kĩanda ngurumo rĩ akĩhanda ndathondeka wega akĩhanda akambata rũgongo akahanda so unaona ni kama ninachukua portion zote wathondeka akahanda ndathondeka akahanda ngĩmwĩra nĩ sawa mimi rastabishana na wewe chukua kenye unafaa fanya kenye unataka so akĩndigĩria tũmĩgũnda tũtũ twa haja as in kitchen gardens nake Ngai akĩhe favor he nyeni citagwo kanzera citoro ngahanda cikahe mbia wega piũ ndirikanaga mũthenya ũmwe ndaita rĩ arehirwo etirio nĩ mũtumia okire akĩrehe mbia arehe mbia rĩ akioya mbia icio na ndaigana kune kĩmwĩra nĩ sawa juu ulikuwa na haja ya pesa wechukua nĩ ndathire na ngĩingĩra ciama cia atumia kũu kwao so nĩ ndirikanaga he kĩama gĩokĩte gwakwa hasa nĩ mũthenya ũngĩ ngĩmwĩra atĩrĩrĩ he mũtumia watwarwaria ngurubu itũra rĩ etagwo Rusi agĩkuithia kana kĩmwĩra ndũkĩhe mbia ngwĩbangĩte tu na 200 toro turaruta mana nĩ ũndũ wa mũtumia ũrĩa he tu 200 aya na akĩhe mbia Ngai ũrĩa tũramuoyo kevu mũthenya ũyũ ũngĩanjĩrire atĩrĩrĩ mbia ndĩrakũheire tane na ndirĩ ona kĩ ndathire kwa Dennis Deno nĩ ndirikanaga ngĩmwĩra Deno sasa he tu 200 ndũkangĩrĩrie he 200 so mbili tu ndathire ihenya kwa Deno na ndacokire ihenya ndakamenya nĩ handũ ũkũgĩrĩte kĩmwĩra ke na nĩ thengio mũno nĩ kũheira na nĩ compare so after all history yote hahoru habia mabishano kuma hĩndĩ ndona sex chat ici cia mũirĩtu mbica ici cia mũirĩtu ũngĩ wĩnjaga nĩ twathumburanire mũno nginya ũrĩrĩ handũ nginya I would ask for sex na akarega na niĩ kiakinya hĩndĩ yake na ngamwĩra hapana rĩu nĩtũikare ũguo ũrenda hivyo na hivyo mamu ongeririkana akĩnjĩta akĩnjĩra atĩrĩrĩ sasa nataka ukuje Naivasha tuongee tũgĩthiĩ ndiathire na mwana ndathire ndĩ wika kĩnjũria kũmwana kĩmera ndamũtiga kĩnjũria nĩkĩo kĩmera to ndirarara hĩndĩ rĩu ndĩna ũrũme to mũriũ nĩ arangia na story mingi nimesikia zenye zinaongewa ngĩmera ndirarara kĩnjĩra nĩ sawa nĩ wahĩtia mũno nĩ kwa gũka na mwana ndio story nĩ egũthi kũheana ndacukire kũmĩigua na kũndũ kũngĩ mwanake ũrĩ mutumia mami wao kiuga nĩ sawa haithuru ngasema ina shida to rĩu rĩ it's okay by the women we do talk ona rĩmwe rĩ nĩ waragia ũtekũmenya ndeto icio kana nĩ igũturia mũndũ na ngĩcoka ngĩinũka the next morning kĩrĩa kĩanduraga nĩ atĩrĩrĩ mwacira ũndũ na mwanake rĩ ũgũcoka kũigua ndeto icio na mamu wao na wamũria gũkana ugatinie unaona akĩmenyeire kũ nĩguo ndarigagwo he was a mama's boy and a mistake that
itangenda gucokera umuthi uyu ni ku date a mama's boy Ndigienda hii ni okay unani thio mama's boy siwezi taka tena ni mundu rume ule wa mam kila kitu hapana so ni ndathire na ruo ruingi muno so tugithie I remember another scenario turikitie ri kanitha ni ndari mundu wa kanitha so na twathi kwao ri ndiatigire kanitha ndathi kanitha ndamurirwo na ngiheo gitikia youth tugithie ru kwihitithio riu na kuu kwao ru PCA riu ndaima idi ndathie PCA haya ndathie twaheo wira ri ngimwandikira message twi event twi kanitha ngimwira si leo tuende tubaie kukuchoma kijira hiyo ni nini sasa ni zile tu jokes zetu ngimwira tupeleke out sisiki kwa nyumba kijira ni sawa tukihaiba gari kinya Kimende tukimende tukiruta mwana tukiambia kuria agituguriria nyama no imagine Kimani akiuha kairitu twi nake uhoro cio onduraga Kimani wari muguruki arenda kairitu na twi nake tukamukora nyama-ini yani me hau nyama-ini twi hau ithuothe ithuo ni twaingira mbere muiritu oka mena mundurume so ona muiritu ari ona mundurume Kimani ndatigira mundurume ai sa ena fatana muiritu muiritu ri ahe mwana wakwa soda ndamura hapana usipe mtoi soda juu ya tonsils mwana wakwa onake ni akoretwa githinio ni hizo tonsils ni mro simpe soda juu ya tonsils ai rudi ka Kimani soda yo ni ukio yake mukeniri ka niki ai abia kwenda muiritu twarekia kuria nyama njira we umaga njukage ndamura atu goikatia hindo ndaiba bea ginya safi mwana ng'ong'o uri kinya Muthuri twainuka twathia maguru agitukinya na nduthi yetu mutiko haiba ngimurendanga akijura sex kuachi na mtoto kwa barabara kimura ni sawa ngehimba nduthi ino ndokire ngiaragiria kaindo nyimbite twakinya nyumba mwanake wande kunjariria nire ndacokire kuga ni sorry but one thing when you are depressed about love we koraga we ona ni urahera kwi maundu mari utabatie so ni nderire Kimani sorry nigu gwitwira na ocirai nigetha nari akinjaririe ni ndakimura sorry ndamura ni sorry kuge sorry ino yakwa ya take as advantage akimenya uko we mukiguguo ndikaga ukaiga ni sorry sawa niga ni sawa mwana kiambia ko produce my emotions taramenya kanisi yake agathie gucererwo thimu ndeko njoera message zinaandikwa mtu anacheka kwa simu hao neho na ndambirie kuigwa ai liwalo na liwe kari atia ona ni guikare uguo ndambio na ni guchat na mabishti wangu wote remember ukumbuke ni haria hothe ri I'm tagging him to show people tuko na yeye I remember the birthday yake nilimweka public Facebook happy birthday champi the father to my kids bra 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 gikoro ni mwiretu inbox wewe ndete utetigiiri ni mandendete Kimani gani gikoro inbox mwiretu setagwo Edith kuma Rodiani kijira sasa huyu ni nani ngemera huyu ni bwanangu uko sure mtu anataka kunioa ngimurenda ukuhikia abe utige we Kimani leo ni etha ungi mwenake etagwo Edith I remember very well kaka dem kalikuwa Edith kutoka Rodiani yes tondari kana thimu iria mucibite Edith Rodiani macomanĩtie kwa kuu Facebook ndio we ngai ni ndio we happen ngioya thimu ya Kimani ngipost bisa ya mwana continue growing well son Facebook sa status uguo tu na dia hide ginya mundu ona thimu ukinyitana Edith niwe wari wa mbere akihura thimu ngimwira atiriri Kimani ni mwaki akagia ngimwira sasa babe ndamuta sweet kuna mtu anapiga simu kijuria ni nani ngimwira Edith Kimani mwaki waregire kure ndakirie thimu kijuria atiri uchukua Kimani mwambie nini wewe chukua muongee ngimwira sasa kijuria atiri akwapi Karanja Karanja hayuko amekwambia uniambie hayuko ngimwira hapana hayuko kijira ni sawa akirenga thimu kira kimwe atiriri oya thimu iyo uhurire Edith akioya thimu
Akidial number, akirenga akigira gutu-ini. No ni dial na arenga na ndona. No aigira gutu-ini. Elo irodera ingira. Aikara kaiga kijata touch kui. Ngiuga ko ni gode mukigu ha. Auga mukuana wana. Tukuana wana. Sawa. Endirikanaga very well. Ndari na mwanake wetagwo Toby. Ruka mwanake kaure. Nika DJ thaisi anaitwa DJ Toby. Supremacy Sounds. Gifake call. Kimera sasa DJ kwaje? Ai si umenitupa siku hizi. Naona tu unang'aa siku hizi. Ai ndukethe muthenya umwe ngugurire sa? Sai. We. No ngoma cia mbeirie. Yambali kingiombirwo. Oh no. Ucio no murari nake. Kimera haya. Githe we ndwathi muka umaja. Ni urajuria niki. So tukaanza kuvurugana issues zikiambia tukabiginya kumera tukaikara ginya wiki ona ndiko apologize ona ni riu thigikare ugo turaikara so ginya ngona ni mararia na andu matararagia twakirite rumena ginya na mamu wao to I remember very well hende mamu wake mani okire gwakwa na ndiokirire kuruga cai and I did intentionally to ndaigua pio ni family yo tondu gutiri kindu kiuru ta muciari ndoka gwaku nduike mwana waku ucoke utue cira ta nie ni muru ndo urenda gu cover up for your son nie ni muru yuga haithuru so uhoro cio no waikaraga ukinduraga tondu kimani na ndiraconoka kuuga uguo kimani za humanizer no igwa mundu rume uria etagwo ciumbani wonaga ari ahituka uguo kari garura kambururuka niwe ucio so ni twikarira muno tu haria ru hato maruto tigane pio ruto pathways ni handu hamwe kimani yakombana kamunyita akarega gikinya handu ngiuga airitu by the funny thing yes the funny thing ni age ondirikanaga I don't remember nilikuwa na oguo kamuonia ici niwe na agakana kaiga pana tigana simu yangu agacenja password ngamenya akajacha ginya hiria ndatuire itua ondikana twarwite ndu wa muire tuetagwo sijui anaitwa Peri digirikana itagwo Paris kanao I don't remember that girl ndimwitetie ni ndirikanaga hindio ndirio bado ndirabatara kuogo to ndirikana ndongithiri mwana wako miaka iri tugudia so ni ndiranyihinyiririka to mwana ni munene no athi na mbere kunyuka ngimwira atiriri bibi hesiringi 40 ngire njahi tondu ndaruga njahiri he marigo mamiane yaneire ndaruga njahiri no uria na no ndie it's to pair us too Kimani anjiria ndari ndagika 20 tiathirire mwire tu ciake muhurira thimu Kimani agituma 2,000 nie riu okohe undu nduraga ngai kiumana riu ngai ni mandaturirwo ni icio mbia mwire tu cio tumeko mataswa stone twarwite nake na thimu ri a screenshot ria kinjira atiriri bwana yetu amenieke andu bwana yetu sasa ko husband we tutai tagirire nginyita thimu ndiamuhurire nginaina ngiguthia thimu yaku riu ngiguthia thimu no ndari na savings ya wira uria waira uruwira wa kimende nicio ndathire ngiruta ru ngigura thimu iria rutha ici nginya ndinayo tha ici ndaturirwo ni indeto ate bwana yetu amenieke andu na akanyonia wega 2000 na nie nguhoete ciringi 40 waimo ndaumo ndero ndari ndero wihangie to ndirikanaga ndathire ha mundu etagwo wa Sicilia endagia gathoko kamba tako ha father ngithie ngimira ati ni ndire na mbia one njahi nduge ndaria ndahuna ngahota guthi gwetha gibaruha ngurehere mbia but I remember very well those were the words ureke thie nduge ndie ngaroka gwetha ngurehere akine njahi ndarugire na tukiria na hau niho ru ndambirie nginya kwira dadi ndire nginya na irio dadi nginya dadi athia wira nginya kinari athondeka bara dadi andikitwo ni Kenaha so mathondekaga bara so ni atendaga kuneo marigo ni mami na nduma agoka gacirekia handu gatukaini ngacigira na ni ndagetha karati ri nganeana dadi agairuka nacio ainukiri mam so tugithio go tukeneana I remember very well mutumia wa itura ri akiona dadi ona dadi ri na he mwanake ungi wanguaga wetagwo King'ara ona dadi ri akioria atiriri ai wapoi niwe babanyu na kinyorori niwe babanyu kimero ni baba itu no thoni ndurangago gwitu ni turi mitugo nikio anjitire stage joy indo to ndangioka gwakwa kinjirai ona haria tuhenagio ha ni watuhenia ni to ndacokire gucigwa nyumbitwo ni mundu wa nduthi riu ni itamenya ni baba ikane King'ara ugani sawa haithuru hai babanyu ndangikorwe munini muno
na nderire nginya dadi ndeto icio na ngĩtuĩka nyũmbĩtwo nĩ andũ a nduthi so ndeto icio nĩ ciaiguĩkanire mũno ũrĩa nyũmbĩtwo nĩ andũ a nduthi ũrĩa kĩ na bado nĩ ĩneaga mũno alafu rĩ nĩ ndacokire ngĩĩtĩkĩra ũrĩa mekĩraga kwao rĩ ndiathire ngĩkĩra ũguo I tended to be me I want to be classic I want to wear like the way I'm supposed to be actually my mom dresses the way she loves so na ndageririe kwa kutojitupa so ni ndageririe muno guikara uria ni ndirenda to an extent I remember washing the reason why I said Kimani is mama's boy I remember once ni ndahurire nguo cito cia thiini muthenya mwende muci ngiuga atira cha nifue ngianika nguo cia thiini nja ndeto igitirende muno itura nginya ngitumirwo kiama no eni atumia aitura eni atenia kwa ni kwari nja tukiaria Kimani na timu cie kwa nyo tumia maragĩũkĩra rĩu nĩguo wanduraga tukiaria na Kimani Kimani twaria nake rĩ athiĩ nĩ sawa unaweza andika rĩu aneaga as a perspective ya ndagĩtarĩ rĩ they are supposed to be hanged outside cihie nĩ riũa so akĩnjĩra no batie kwane ngĩtwo nĩ mamu wao rĩu menya kĩama gĩtũmirwo ndaga kũigua tumia rĩu nginya ndatumanĩrwo kwĩ mami ndetwo nĩ mamu anjĩra nĩ kũratuĩka nĩ wanĩka nguo cia nja cia thĩiniĩ nja ngimuria na turakiariri na Kimani aranjira ni sawa Kimani ndamuria araigire gutiri undu tocio mwaritie aiya kirigwa atiriri nini ndirathiururukio what is going on what is not going on ngiuga ni sawa ani na hau ri ngianikaga nguo ndiatigire kubaithe kwanika thuo ri nja I went continued kuzianika ni tondu wa riri it's my life and after all ndekira nguo jigore gwambia kunuka inyo muraria ri no inyo muguciaria noguo niguo andu mariganagio about the society acio maragukania undu fulani o adapt ugi no megucoka maikare thi ningi maciaria akora nikimende gutiri urugari muiga ona muiga wa gwika rure wakwa nika nguo icio nyumba so mimi aitene na nilikuanzia nika nje kisonga na maisha mwana nene hariu mwana nene hari ndenda gutigithi mwana kuonga twarane na Kimani ndamuria atiri riu ri nie ndiraigua ni thirite biu na ntwekira ru mwana birthday ya 2 years twamekira kanitha wow ni mwikarite ru miaka iri ni twikarite ru kihiko-ini wega mwana akinyi miaka iri ndenda gutigithi mwana ru kuonga twara na njira njega ni iriku tutware mwana gwitu gicagi ru gwitu kwi mami since mama yake yako job mamangu is a housewife babangu amekaa vizuri so analishanga mam vizuri so tutware mwana kwi mam iga ni sawa atwara mwana gicagi Kimani ahurwo ni mamu wao kurio mwana eko aiga Mary araugire tutware mwana kwawe hindo ntwareti nake Mary araigire mwana tutware mwana kwawe atige kuonga niguo ndetirwo mucemanio riu ri kumaanisha ungigia ciana inyari ugacitwara ciothe gicagi itige kuonga kimera mamu turaritie na Kimani ndware mwana tondu ndirenda gucoka cukuru afu ni umenya ndiretigira ndikona zile instance za kutoandika dem kazi kwangu mundu ndekaga uguo mundu ndekaga uguo ni ndiagerire mwana toru ndatuite itua ithe mutiranitire ona ningo mutirito ria ngwenda gitua itua na ngicoka cukuru ndacoka cukuru ngani horu maundu mathukiire biu because nimerudi college actually nimerudi a polytechnic haurari I started doing plumbing wira wa miferethi na so I tended to change from guthomithia ni Kimani na dadi so but I remember very well ni aregete kuriha until akapushua na dadi na ndirikanaga nginya kigeranio giakwa ngigira ri anjirire wega muno kigeranio giaku ni ndingikugirira baba nyi ni ugakugirira aiya na ni ndarire nginya dadi horo ucio aigire ni ndigakugira kigeranio giaku ni dadi na ngiuga ni huthu ni wega to wana baba itu ni ugithomithagia ni ukangirira mura ni sawa ndambia ndacenjia nginya mwikirire wakwa no I started wearing tight trousers ndio wa gugithie kupanda juu gotinia miferethi everything na afroni ndagitire nditura nderwa ngaki angariu we iyo cio ni wira wa mundurume na nditura no mekuona haha na baby ona very frankly na hatiri undu ndiraigirira kana ngaruta but ni ndakenirio muno ni group ndagirite group ya itura na ngindaingirire ngiyo ndaingirire ya mwisho ri ni mamuni motivate muno wali motivate sana kuingia yo akijira una wewe wega wako na we muhuthu oi no uhote kuruta wira ucio na ihenya kimwira ni sawa tiri na thina na ni ndathi na mbere na kothi na hindo nturacongoira na muno
mwana ri gugituika mami wao mahoya muthoni ni woko ikoroka Naivasha ararie nyumba. It was on Monday. Muthoni ni sister yake mani. So ngero mwana abate. Ndirarehire thina muno. Niwira ai thina ngaja muno. Kijana itabidi mtoto ameenda. Kimura ni sawa, but ujue weekend, ru weekend yo yari ho nigetha rutuke mande mwana athie. Weekend ni ndrenda kuinuka muci. Kijana ni sawa. Ngeinuka na mwana gwitu. Nainuka na mwana gwitu ri. So ni twainuka tukaka like Saturday yo ndathire kwa beti. Beti cio igwire ndakwira niwe ndandumiire mbia cia kuma thibitari. She was my best friend. So tugithigo wake tukiria supper lunch. Ngeinuka gwitu ru supper. Kimani akihuria kijoria atiriri thaa ici ni thaa cigana utari urainuka. We kimura ndi gwitu kijira ku uri wikare kuo. Kimura sawa. Ona ndigo twite itwa ria gucoka no kurara ngurara. Koma ukirara eni gicoka ru muthenya ni ugire nduguthinjira andu reka ai ndikumithijira gicoka ru muthenya uyu ngimura atiriri gitigane na before that story before tukite ru ha mwisho iniri I remember there was a time to vuruganite nake na gitumi gia kuvurugana ri yari ni ndokora the ngimwitia mbia cia maguta na mutu akinjira ndari na already ni hagirite mai na ngima ni ndondoru gwika ati ndenda mutu ndathire kwi mundu wakwa wa wira uria twandikite ruwa ng'ombe ngimera etagwo Frank nipe unga ngingira nyumba akinyona ngingira na mutu na ngiruga ngima mwanake akiria ndigwa ni akumiria rucini Sunday gugikia ri akirehe inegene muno nani ararira nani korwo waregire kuria ngima iyo njira ru iyo ni mitugo miuru urahoya mutu na ithu tufati kumuhe indo unaona akileta vurugu sana kimana ni kimanima na hindo ndirikanaga ni ndari na githomo kimana ni mandaguthaitha ngai tutige kunegenia tutafadhali acha kunikelelesha juu mimi naenda church achana na mimi so tukitiganira uguo na ngithie kanitha ngathi kanitha ri ngimana na ndiracoka amwe ndo gucoka ndamwe ndiracoka nenda out usiku ndamuria wega pio ndathi out tuku remember ilikuwa day ya mwanake ndagweta DJ Toby yari birthday yake so ndamwirite ndirauma kanitha gwitu PC ya kamba thie PC yake mende kwina rali ya youth njoke ndauma hau ri thie birthday ya DJ Toby njira ni sawa na ngiuma hindo mwana mwenye titiri nake mwana egicagi gwitu ndamutwarire gicagi ni undu wa cukuru so ndaikara thamiri ciakwa cia njira wambo inuka enda home kwina abu muci takararia thamiri ndamikararia biu ndiathire muci to ndari na kiratu kiiguru ru ndendaga ngithiera ri alafu I was praise and worship ni ndamenya ni nguthi kuina so nitaruka sana because it was talent Sunday gira ngoro kinjira thie coka iyo ucenje kiratu wikire flat gira thamiri watiga kungia githike mende wathike mende gukiambia kura tukiinuka riu twarikia talent thamiri yako no iranjira mire inuka tu ngimekararia moneke uretwo ndeno ri ndagirire magana make meri kuri we ri ari na mutumia wake mutumia akitagwo Seni tagwo Jane agitugurira cai thamiri ciako iranjira tigana na cai inuka ngakararia thamiri pio so ndiinukire but luckily enough ndiathire birthday so twarikia bra ya Seni ari no kuinuka twainukire muciire riu na ndukuinuka gwaku ndainukire ru gwako ni kuria ndamurite ndigucoka ru ndiathire birthday so tukiinuka twainukka ri ngimukora asa ndiamukorire ndakorire nyumba ni hinge safici haria tuigaga ngihingura ngingira nyumba ai kire kia ndongire ri to my shock kateni ni njokie na ni muthenya itambaya ni njarure na ni iti cieri ikombe cia ndiro si giteini metha iguru ni igire gitire ukiugire nduracoka perfume ile yekuo ri sio yangu sio yake bethewe ndehaka perfume so mimi niko na perfume si perfume yetu niko sanda gurite nyama ni mandendete cio mundurume rugo na hiteirie ri bado ndendaga kumuonia kimurugira nyama I will still kudia merugire muthenya ucio ndagurite nyama na mucere ndaingiria supermarket ngigura ngigura mucere ngithie hau bucire ngigura nyama
ndiamekarangire ndacigire hau TV-ini kimenya apa there was something ndathire toro ngihoya Ngai ngimwira Ngai we oheaga mundu thayo thayo anjuririe atiriri ai kwani ulikuwa unarudi kimwira nimerudi na ngicoka toro muthenya uyu ngiri ndarokire kwa Frank ngimwira nataka uniambie kila kitu na usinifiche nani alikuwa huku jana Raja akiambia kujira sitaki kukosana na boss kimwira niambie I will cover you up una by the way ni litari ya bereda gweta Fraje Fraje akijira kulikuwa na mwanamke hivi na hivi na hivi hali na kazini yako wetagwo Edu Ngemuria atiriri yani ulikuja kwangu ukapata dem kwa nyumba na uwezi niambia kijana ni ndaligirwo gukwambia atia but anyway isifanye mkosane na Kim hiyo sio big deal ngemero utajua ni big deal ru hau niho twambirie rubara wega piyo igithongomana tukiambia gucongoira na ruo tuko cio wa mande ngenyita thimu yako ruri by the way amenyaga hititie Kimani ni mugi muno alikuwa anajua amekosea so mimi ngemuria story ona akiruga imena ni waruga saona ndigukoria ringi so mimi nilikuwa na chat so nikemunyire both by the way so acha niongee na wenye wananisikiza I remember very well I was talking to Bidimos hidio twari arata muno Bidimos Shadi etago Bidimos so mimi na chat na akina Salome Salome ali mwali twathomithanagia nake jini kwa chat na wao agiokorere kijuria atiriri ni nini imekukasirisha ndiacokirie akioria ria keri Mary sina kuongelesha ndiacokirie umenye ngomete ndorete ruthingo oire thimu yakwa akiguthithia ha Kai gutigiro kia ndueta kuguthirio thimu akioria gathimu kare ore agurite to saving tu kosa yakwa Ngai mwathani kile kia ndurire kwasa alafu we ni nyamu ona simu zenye zinatolewa na kapini nigetha ga sim card kaume ndo nire ga sim card karuga ngimenya ru iyo ni yathira Ngai hau ni hore atumire njuge mbu ona mundu wa register ni kugutho ndago ugire rufui ndaugire mbu ni thimu yakwa ngimuria ni yake thimu yakwa waguthithia Kimani nie ndahutia thimu ino yaku kuma September tondu twaro after muiretu uri ari ndatuire itua ndikahutia thimu yake ona ngiretanire irariraga i hau yariraga i hau so ngitwitwa ndikahutia thimu yake aguthithia thimu yakwa ari ikindura ndahuririe ndeno kimena toka urie munataguo niki aranjuria ngihurira sister ru muiretu uria watuiguithanagia kimwira toka urie Kimani wanyu niki aranjuria nie ngihurira nginya baba ngimwira dadi tafuta taxi unikujie Uno watu wa matua ndatuitua ndirairwo so ngira ndeno watu aguka ria kijuria nikuje ngimira hapana abotige gukai sister nioka sister agioka mundu rume mugima Kimani ndekumurire ngira sister tengira na thini uri Kimani kiaranjuria so sister okire ngirete nginya bedroom akiuria Kimani niki kiuru kimurorani ndikimurora ehe ni ndamwariria hahai ambia kunegena nginya ru ni ahurire mamu wa muiyire ni ahurire baba wa muiyire and to make matters more funny ni ndendete Kimani so na thimu ira ndetuire ni baba ndahurira ri ti baba ndahurire ni Kimani I was faking a call to make this man aone pia mimi nakuwa na kwetu tondu maundu mo mothe anjikaga ona hindi yo kwaheire ndiaumire njokete mucie ndatuite itua ria kihiko so ndiahuragira mundu so I was faking a call ati dadia nikujie so erire sister atiriri ona ni ahuririe andu ama muiyire utanjira ate mundu uyu uri ki ndirikanaga ndaririe uru na ti uru ni marakara tukiaria muiretu uyu uri maria mothe ndimwikiire sister ri guturu ndo itamwikagira no ndoririe sister atia toria Kimani atiriri to ni atuiria haimbagirira utuku ri kana ndi ndamurihia sister wire ndaria uru ni by the way it was a question ni ora taratiriri ate nie ni unjikagira ona ni unjikagira ona ni unjikagira ona ngimuria atiriri tondu nie ni uhaimbagirira utuku ri niki uheaga turi Uiretu ni sister ru nioka na tuiguithania na twashira by the way na maundu mothe magirira even after kureherwo mundu ru mundu ru eguka thutha-ini riu ni kuruga ngurugite ru mundu eguka after this scenario na ndamuria what have happened nginya wakirehe mundu so kura ru handu ha sister atuiguithania ri ni muiretu uria wambira wakwa maraci ona eru ucio wa perfume na ni ungendire ndamugwa uno muko iguithania na toiguithania ndacoka ni na ndi ndora gwa Kimani by the way ni ndaumire to ndatuite itua ria kihiko so ni na toitega so niguo ru twacokire ni angirira ni ndamukirira ngiona hatiri ru turateithania tugioka ngeka kiundu ngeigua
ngirwo ati twende gukinya na ndeni cio reru wa mbia kio ni kindu kia ndakaririe muno handu mundurume wa ni support ri athire guciheana na nja ru ni nginya ngitua itoru kuma haha kindu kiria kunjika ru nikio giko the reason behind me kuma umwethere mahitia agithie seminar ekunjira agithie conference na ndekunji akira ari angiothe Kimani ndekunjira kuri ari gutire token na gutire irio nyumba rukio kiari gitumi kiineganu giakwa gia kuma ndahurira dadi witu ngimera dad iko hivi sina tokens nieke na dia kindumira token andumira token ri ngikira token na ngigura irio so the next day kwari on Monday, it was supposed to be on Monday niguo rumu ile tu athia kuraria nyumba ya nyina so na niendaga kurara na mwana wakwa so nie no mwana ndagirire gicagi ngioka nake Monday ndathia mathiko the class yenye ilikuwa plumbing kuna mtu alipass so twamutwaraga mathiko twathia mathiko make so tugithie mathiko ngitwara mwana kuma thaa 2 nginya thaa 6 mwana ngikoyo ri ni hari na thigithigi tondu mware wa nyina thibitari wira nie ndina mwana ndiraigwa kwariria mware wa nyina tondu tiguanaga kuna kitu walinifanyia yenye nilifeel vibaya sikupenda yani na but mwana ni wao nigukuneagera mwana so ndori Kimani atirire sasa mwana ndiramutwara ku hurira muthoni yamana nie ndire namba ya muthoni na ni sister Kimani ndire namba ya muthoni muhurira mwiri angore handu hana twathiurukania kinya Kimani arakara njira ti kungia ni murangi ngihona nie ni murangia muno mwana ni ndi nake na no nyinuke nake niguo sister yake acokire kuhurira kinjira haria mwana ari ngeneana mwana ucio Kevo thamiri ciakwa ni ciaregete na mwana wakwa ni ariririe ndire ndanengera tata we mwana akarira no muthenya ucio mwana wakwa ni ariririe no ni ndamutigire na hau niho twatigithukanirie nie na mwana wakwa hau niho mutigithukanirie na mwana na koroni ndoi na koroni ndoi kiroku kia mwana wakwa ni ngiagithikiririe ngionere red flag so mimi nikaacha mtoto na nie ngithie mathiko na sister yagithie so nie na ngeinuka Kimani ndaranjira kuri ari aniambe Tuesday giokira ndokirire ngithie kirathi ndacoka ndaima kirathi ri nikaka Tuesday Wednesday Thursday niguo anjiririe atiriri nu tukiraniire biyo akija ndirenda twarie ngimera gutire turaria to ndiraigure wera sister ureta athuri thie wete athuri twarie nao na ngiokira gitini na ngithitoro na ndiarugite muthenya ucio kinjira ni sawa Friday ri gugikia ndiathire kirathi ndokirire hakiri ciakwa ikigutha kambe ndathire ngietha taxi Kevo ngirugamia taxi nja ngimera kiria giothe ngukune upack kila kitu kiria giothe gigiakwa ndakuire everything na ndirahitha ngiuga nginya nguire ndamugurire I carried everything kiria giothe kiari giakwa kiria giothe gietanagio na nie tondu mundurume Kevo ri wamukora toi kwihumba wamuhumba wakiririria umaramari wake watumia wothe wamuonia wendo iguru riguo wamuciarira wenda family yao na umatira kuyukia na magutunyukithi mwana na mandunya nginya mwana so nie na ndatigwo na ndathie baithe ndainukire gwitu tari mwana ngithie ukinya gwitu ri kiona baba kindu kia mbere baba itu ni anganiti horo wa Kimani so ndona dadi no kurira ndaririre hindo ndainuka gwitu ndiria ndadiri ha ngari ndiari nginya na mbia na ndiakiri ha taxi tugitigwo na dadi witu twaikara dadi akihurira nyina Kimani thimo Kimani ndirenda mwana Kimani amwirire atiriri ndingiaria horo wa mwana mami atariho nyina riu dadi amwirire atiriri mwana ni waku kana ni waku na mwana ni wa mamu wanyu kana ni waku na Miri kimwira mwana ni witu sawa dadi akihura mamu wa Kimani akeza kurehe siasa ate ni threaten wo bra ni baba wanyu ni baba itu so dadi agitigana story yo akimwira tusemani gwa sifu tugithi gwa sifu nimeuka na mwana matigoka na mwana tugithi gwa sifu twacira twatumo kwa children's court re twathie ri unluckily kana godly re children's officer ri hado ete mamu wa Kimani madam ri amwitire ritwa riake Faith hapo na hapo ndo nilijua niriduna kupewa mtoto there is no way as an office a public office Kevo we are not supposed to call me dufati kujita ritwa riake no you're supposed to approach me as Mary as madam because the moment warehe friendship yanyu haha there must be something cooking na hau noguo mundu ucio anyumire marua maguthigotini na hau noguo ndatunyirwo mwana wakwa so until now I don't feel like until sasa hapo hivyo na hivyo ndo tuliachana na mtoto wangu na hiyo familia
because I remember very well kuma tutigane na baba Karanja nyonete mwana wakwa rita rimwe amona ireko birthday yake na ona muthenya ucio ndathiururukirio muno tondu ndamwirite 2 weeks before ni ndirenda mwana wakwa so birthday yake ri kuma rucini ndarehirwo mwana 11 toikarire na mwana wakwa ithaa rimwe makiuma magithie nake na mwana ndekureka mwana ni araiga atiri nataka kuenda na huyu nataka kuenda na mama nataka tuende kwa kina mama naona mwana wako ni arenda tuthie nake na baba wake mwira hapana unaenda shule na magithie cukuru I remember the portrait dacoreirwo portrait ya mwana as a birthday gift dacoreirwo ni Sami mchoraji portrait doli ya Kimani atwarire kule ajiri atwarire kwa mamu wao so unaona dating ama getting married to a mama's boy is the worst mistake that I will never that you did ever repeat so juzi I had an event ndirari kwira dadu witu ni thengio tondu my dad have been so supportive ni ndetiri mwana wakwa kwaria makevu matiarehi ni ndaumirwo mwana si kuona mtoto wangu so we only talk na mtoto wangu kwa simu but I thank God nida recovery nimeheal saizi nisha move on I'm good and I thank God agutiro ndutaumagwo Kimani ka process ga kuhiru ri ukuhiru ate tondu njika depression kabaga karinga mundu gakuhiru ri ndahira gwitu I thank mami muno supportive parents na baba ni manyitire guoko na makenyumireria because my dad or rucini atanathie wira kinari ni atiga njukiria mere wana atia tinda wega tondu ndirikana ngiuma gwa Kimani andu ingi ni mekuregana nani kana metikie I was 34 kgs 34 kilo 34 taka ilikuwa soap dish nyo ngeigereria thaburia ya ugethi bafu huku hadi huku I was very very weak but I thank God my mom my dad and my brother Deacon Dan hariori they have been so supportive ni manyitire muno so ndambiriria hau soso anyingeria thoko wendia thoko na soso ndamuvon ndaruta wira ndeaka umurukire hurite ruku ndathera ndaingira thoko so nginya ndambia hau rihono ndeitikirire tondu ndirikanaga TikTok ciakwa cia mbere ri kono urorere ndekaga cia nyimbo cia ruo cia heartbreak but right now I'm doing jovial nginya ngiambia guthi mugithi na mwikeneri ngikenera na ngiturira ngihura ngoro maisha no maya na mundu wako muvoni mukurutana mugithi ni kama mukuranira andu ako muvoni aingi oni aingi tondu I have so many people from TikTok from any other like I want to appreciate mundu ta Ian the Makanga from Bypass kahiga soso acio niyo matuma move on na niyo majira muturire ndurenda and pia Sam the lover boy na Fita ni murata wa Sami muno no cio ni murata special wow Fita wherever you are atika murata special acio niyo matuma heal and I thank God na pia mundu wi hau wanahika wanateo ndukemene usijichukie live inakuanga hivyo na gutiri undu taumagwo na gutiri undu umaga Ngai thutha undu Ngai na thutha na gutiri by the undu ungika oguo Ngai atoi zinakuanga zimeflow akwa fagite so much appreciation to my family family othe ya wathumbi hari hothe muri Ngai amurathime aratakwo the TikTok Ngai amurathime aratakwo mugithi Ngai amurathime and my special thanksgiving to you wow and to Peter kila kitu iko sawa wow mambo iko shwari riu ri ni ciuria ri ciuria nyuma na nyingi no riu ndirathi kuria kiuria karugano gakanyita I think ino story mwiroreri self explanatory tutikire turabata gutina tukiuria ciuria na ni wega wewe hau ni hindi muragitiganire na Kimani waku ni hindi riu gakinyitite ugera arata ta Ian na andu angi abata aria meguteithiriria wika niyo gakuringaga wega biu ona ira nakorwo handu ta hau agutamuraga wika niyo gagutamuraga so ukona arata na macio ni motaro kana mawaitha toigwa kuma kuri Mirimboro no nani ngagikira mukonde na riu tondu thini ugithirire ri ndigucia ni tuguthi na mbere kuri kongo cia tukurikiria hau Miri wi thoko kwa hinda ri ndire thoko kwaria tuma ndire thoko uhikiniri
Uhiki by next year, God willing. No thoni ndigukiambia by December. No mundu eho. Mundu eho. Na eho, mundu eho. Ndoria ni undu wa riri. Na ni wa kanitha ru. Ndoria ni getha riri. Ndimurehe haha na mundu twikire andu aya mwihoko. By the way, ni tuguka very soon by the way. No hiki tugoka. No hiki ni tugoka. Na hero boro inagwo. Ex wakwa ni ngamwita uhiki wakwa. Ni agirirwe. Kimani, I will call you. Magoka na na no kandehera mwana. Magoka na miri na okay. No hena kindu kira njiguithia ruo muno mwana. Yeah. Tondu mwana uria thaici na miaka igana ni 3. Mwana wako ina miaka 3. So young and yeah. This is the time she needs you the most or he needs you the most. So mundu gwitoke manio hari yori. Ngwicia ni korora mwena ucio tutige mu dictate ori egwika but as a parent ona we ko deep down within you ri ngwicia ni ona mwana ucio ni arabatara mamu wao na in as much as ni mwagitiganire haro ndituraga andu ni matiganaga na mugeka nginya co-parenting ni tuonete andu nginya mara co-parent na ciana itituikaga affected to thaici mwana ni uratuika affected na no wega mwiroreri wewe rorera rugano ruru no tuhe mawoni hau mwena wa comment section ino ni part 2 mbele ni gwikira part 1 na part 2 no tuhe mawoni mwena wa comment section tugithi na mbe mishana ona gukereria maundu maria maragitu affect tabe ujithi na ngwicia tugukinyia hau njitagwo muhewa maingi na tuma na Mirimboro yana namba ya thimu mundu uranyenda uke gwitu kana ukihurire mundu uria urandutire thoko ndikuheana thaici nayo makamba guthi kwi dadi mageko veti muthie dadi tondu dadi angikurega gwitu makamba kaniti horo wa Kimani makamba mageko vetting do you regret getting into a serious relationship with munini? Yes. I really regret. No at the same time ogwo ndaiga ni nderetwo gikanitha gutire ndauma Ngai na thutha. So as much as ni ndagereire mau mothe my son had to be born. Mwana wako no nginya ngiaciarirwo either ruo-ini kana gikeno-ini. Ni regretaga ndaimire ko ndathiete ko ndi muyitu ngiuma ko ngitwo nyina wa mundu na ndiriraga ndiarutire mwana wakwa ndakuire after mwaki ucio. So I thank God ndiriraga ni ndageire mwana na njitagwo nyina akaranja. I thank God in the midst of the storm. Yes. Au niho kana kaonekanire wagiro gete hope ketagwo Mark means a hero. A hero from a surviving battle. Yeah. Riu ri keturikiria hau ithu tworia miriri tutikurikia riu mwiroreri ugithi na mbere na kwirorera na gu subscribe mitambo-ini ino njitagwo muhewa maingi mwena wa Facebook ni muhewa maingi, TikTok ni muhewa maingi na guku YouTube ni muhewa maingi. Show until the next time, nawapenda sana.